Nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mokĩte hamwe rungu rwa gĩkundi kĩa Mental Wellness Hub nĩguo gũthomithia mũingĩ wa ũthaya igũrũ rĩgiĩ mogwati ma mĩrimũ ya meciria. Nĩ marĩa mothe tũrakorwo tũgĩka nĩguo at least generation area tũrĩ kana mũtũrĩre ũrĩa tũratũra tũhote gũkorwo twĩ sober, tondũ once you are sober you are able to make sober decisions. Na tugaga it's always okay not to be okay. Koguo nĩ tũrarĩrĩria andũ mũno na tuka-entice andũ moke twaranĩrie nĩguo tũhote kũmateithĩrĩria. County ya Nyeri ili tuweze ku raise awareness that people can be able to know that mental illness is not a disease and it's something that they can speak out and be able to be helped. Gĩthomo gĩkĩ gĩgĩũka o rĩrĩ kũrerĩkana mĩrimũ ya meciria nĩ yambatĩrĩte gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ makĩria nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa njohi njũru, ndawa cia kũrebia hamwe na wagi wa mawĩra. Nĩtũrona mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrahatĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra, that is one. Ũgakorwo rĩngĩ mũndũ nĩ mũthomu mũno no ndarĩ na wĩra, nĩ ena degree na masters no arĩ o gũkũ mũciĩ, akinya ũguo akua ngoro rĩ aricotaga kũnyua njohi na kũnyua drugs. Koguo nĩ tũrahoya thirikari itũ and mostly thirikari ya county government ya Nyeri tondũ nĩyo itũ ĩhote gũteithia mbeũ njĩthĩ ĩma-empower na mawĩra, ona to nginya akorwo nĩ mawĩra ma wabici, ona mawĩra ma moko marĩa magũteithia mbeũ njĩthĩ. Thirikari ĩgĩkĩrio rĩtana rĩa kũnyitana na ikundi ta ici nĩguo kũhũrana na mathĩna ma mĩrimũ ya meciria, kuona makinya marĩa makinyũkĩtio to maiganu harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ. Igweta citizens na ithuĩ nĩ input na tũkona nĩ harĩ na improvement na njoke na hau thutha njuge atĩrĩrĩ Gathĩrĩ nĩ arutire wĩra mwega in Central Province ntuge kana Mount Kenya. Wĩra ũcio anjirie rĩ ithuĩ twĩta citizens rĩ tuthiĩ mbere na wĩra ũyũ because at the end of the day nĩ ciana citũ. Ũgakorwo andũ aingĩ nĩ arwaru na kaunti no ĩtũnyite ka thirikari ya kaunti no ĩtũnyitĩrĩre no tũhote gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra andũ aingĩ na kũhota gũkinyĩra andũ arĩa me mashinani, tondũ tũrĩ ithuĩ iki tũtingĩhota, no tũngĩkorwo na support ya andũ aya tũkũhota gũkinyĩra andũ kwa namba nene na nĩtũkũhota gũkorwo tũkĩaranĩria nao na tũkamateithia. Handũ-inĩ ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Thĩũri wa Mbogo.